ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. Andũ 230 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara ihinda-inĩ rĩa mĩeri 10 mĩhĩtũku kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu na Tharaka Nithi. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ bata wa kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Dan Chege arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ mambura ma kirithimathi mambĩrĩirie kũnyita thing'a guothe bũrũri-inĩ na andũ gũkorwo manjĩtie kuoha thabarĩ gũcera mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũrĩtie mũingĩ kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara nĩguo gwĩthema mĩtino, gũkũ riboti ya ica ikuhĩ ĩkĩonania atĩ andũ 230 nĩo matete mĩoyo yao kumana na mĩtino ya barabara handũ-inĩ ha mĩeri 10 mĩhĩtũku kaunti-inĩ cia Embu, Kirinyaga na Tharaka Nithi. Nĩ twakora mũthenya mwega, nĩ twathoma na nĩ twanyita maũndũ mengĩ mũno, nayo tukiuma gava na tukiuma gava tuthiĩte gũcenjia na twauga twĩ andũ engĩ aimo ndereba cia imo na acio matũthomithia nacokia ngatho mũno. Mũrũgamĩrĩri wa NTSA mwena wa Embu Regan Mũrĩithi nĩ athiĩte na mbere na kũũria matereba gũthingata mawatho mothe ma barabara na ningĩ metĩkĩre kũgatithia mĩgitio yao kuma kũrĩ kambuni iria ikũrĩkanĩte nĩguo kũhũthia ũhoro wa marĩhi rĩrĩa mĩtino yahanĩka. As at 31st of October, Kirinyaga tulikuwa tumepoteza watu 98, Embu ilikuwa imepoteza watu 86 na Tharaka Nithi ilikuwa imepoteza 48. So hiyo ndio statistics ya hii region, na tunataka tusikue na addition ya hiyo. Tunataka ifike mwisho tusipate ajali zingine pande hii, ili tumalize mwaka vizuri. Oho afitha munene wa traffic county ya Embu nĩarũmĩrĩirie kũruta mũkana kũrĩ arĩa matekũrũmĩrĩra mawatho maya ma barabara, akiuga hinya wa watho nĩ ũrĩ magũagĩra. Kambĩini ĩno yũkĩte o rĩrĩ bũrũri ũrũmĩtie gũthingata na kũrũmĩrĩria kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Nake gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩongereire kuga atĩ kũrũmĩrĩria kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa kĩrĩu wa gũtangĩkĩra arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩ gũteithĩrĩria kũhonokia mĩoyo mĩingĩ ya arĩa mangĩkora mĩtino-inĩ. We've started and we are still doing it. Like this week we've organized for 3. I do not want to mention where and when because I'll be revealing our secret before it's done. So we've organized for Akoblo and the speed limits. And we are doing it. We are not only doing it over the festive season. That's a thing that we usually do most often, but this time round, county, we recognize that emergencies can strike at any time, and it is our responsibility to be prepared to respond swiftly and effectively. This plan is a testament to our commitment to saving lives, reducing morbidity, and promoting culture of safety and resilience. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Thirikari ya kaunti ya Kitui inyitanĩire na rũhonge rwa NTSA nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya gũthomithia matereba bata wa kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui. Itemi rĩao arĩ kũnyihanyihia mĩtino ya barabara mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Gavana wetu amehimiza kuwa tunataka tukuwe na zero accidents. Hatutaki umwagikaji wa damu katika kaunti yetu ya Kitui. Hatutaki ku lose life yote ya mtu katika kaunti yetu ya Kitui. Na hayo ndio mambo yetu, na tunahimiza wananchi wote wazingatie ila mambo ambayo tumeongea siku ya leo, na tumeongea kwa siku zile tatu zimepita kutoka siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo. Tunashukuru sana kwa nyadhifa huu. Ilikuwa ni vyema kwa ushirikiano wetu na county government, KeNHA NTSA kwa sababu tumefika wakati wa Krismasi, na vile mnavyojua wakati wa Krismasi kuna rasha rasha nyingi. Siku ya leo tumekuwa na operesheni Fika Salama Uhai Kwanza ambayo tumefanya in collaboration na Kitui County in conjunction pia na Kenha na National Police Service, ambayo tumehimiza wanabodaboda vile ambavyo wanafaa watumie barabara, watumie safety gears kuendesha pikipiki zao, wawe na helmet. Kũngĩ nakuo mũtumia na ciana ciake igĩrĩ marahonia nguraro cia mahĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũgũmĩra nyũmba yao mwena wa Kĩanjũgũ Mũtĩra. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana. Kũratuĩka mwaki ũyũ ũtuthũkire mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtiga bamĩrĩ ĩno ĩtarĩ na ũikaro kũrĩa indo ciothe ihĩte na matigĩtwo na nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Njogu-inĩ Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũtuthũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtiga bamĩrĩ ĩno matarĩ na ũikaro na ciana ciao hamwe na nyina magakorwo makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ. Na kũringana na aikari mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo maraiguire mũtuthũko mũnene na rĩrĩa maraumire nja maratũngwo nĩ mwaki mũnene. Rĩu twoka twarescue ciana no tũraciĩkire ngari-inĩ tũraciĩtwara Kĩrũgũya General Hospital na twakinya tũrakora tũrĩ eterere mandagĩtarĩ tũgĩciĩta hau nja tũrakorire ndagĩtarĩ ciĩ nja, koguo na ciana rũkirambire gũtangĩkĩrwo na tũrakĩtiga matwarwo nginya wondi na othe marĩ o wondi na kĩu gĩkũrũ Lewis nĩ mũhĩu gĩthũri na gũkũ thutha na ũthiũ naguo nĩ mũhĩu biũ, tũu tũngĩ na tũtũhĩte njara cierĩ na magũrũ nake nyina nĩ mũhĩu njara cierĩ na ũthiũ. Athara ĩrĩa athiĩte nĩ ya karibu 500,000 tondu gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩratigagio nĩ mwaki ũcio. MCA wa wodi ya Mũtira Kĩnyua wa Ngũi akĩũria mũingĩ kwĩhũgaga makĩria mambura-inĩ ma mathigũkũ kuona atĩ mĩtino ya mwaki nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Othe especially mahinda maya ma Christmas maya twĩna ũkũngũĩri wa Christmas twĩhũge tũikare twĩ wangarifu nĩgetha mĩtino yothe including mĩtino ya barabara, mĩtino ya mwaki tutuike a guikara twimenyereire tondu mabindi ta maya nimo maundu maya mingi monekaga ma mitino ya barabara na nginya ona aria maratwarithia ngari ona tukimorie mamenye ti mirigo makuite ni andu makuite metikire andu makinye micii kwao wega maria thiguku ciao wega mace. Mihango ya kuhoria mwaki uyu na kuhonokia andu aria marari thiini igitiga ati ni yahonokia family ino na aria riu mararigitirwo thibitari-ini munene wa Kiruguya. Ndoka ni ndakora thara nene tondu ngitara nyumba ici cieri tondu ni mucii ndirakiui na indo iria irari thiini reke tuge ni hathara nene uguo mwene uga 500 bau ona no koi extra 500. Maabitha ruhonge rwa kuhonokania na kuhoria mwaki ni marekinyirie kuhoria mwaki uyu indi gutire kindu marahotire kuhonokia na kihumo kia mwaki uru ni kiambitie guthuthurio. Tuteithiririe muturi na family yake nigetha macoke baria marakoragwo na mabote kuthi na mbere na uturo wa uria kwagirire. Makiria ya uguo njurie bonge ciothe cia uthuthuria mathuthurie kigumo kia mwaki uyu wega nigetha kiboto kioneke na kiumo kia mwaki uyu tumenye nigetha itura ribone ona muturi na family yake the extended family mabone marikia kumenya kigumo kia mwaki. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Njogu-inĩ Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thutha wa thirikari kurekereria mawatho maria mekuhuthika barabara-inĩ makiria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas, ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ matetetie ikinya rĩu makiuga nĩ rĩa kũmanyamaria. Marauga mawatho maya nĩ marahinyĩrĩria ngari cia ũkui na rĩu matũire kana matureire maabitha a honge cia thirikari iria cirĩ na nyambo barabara-inĩ kamweke ga gwĩtia ene ngari na matereba ma haki. Rĩu anyiti itemi aya a ũkui maroria thirikari ĩgakuruhanagia anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui mbere ya gũtua matua maya. Lakini hawa wa barabara tunajua hata sio koti hii, kwa barabara si koti hii, ni unyanyasaji, kwa sababu kama watakuambia uende kando uwapatie kitu kidogo, sio ni corruption. Na hiyo koti wanaleta kwa barabara hiyo haifai hata kidogo. Juu gari iko na mambo yote, imefanywa inspection na NTSA. Sasa wakileta koti kwa barabara Wanatatisa abiria, madereva wanatatisa kila shughuli. Koguo nĩ matige gũthondeka ngari no ĩthi mathaa 8 ĩngiuma Mombatha gũtirĩ ngari ĩngĩũka na mathaa 8 ngari ya abiria ĩngĩũka na kilomita 8 nĩ ĩgũka na makĩria angĩũka akome kũ. Koguo sheria ta icio nĩ ciagĩrĩire kweherio na tũrorwo rita rĩa kerĩ. Wa kerĩ tũcoke tũrore he kĩndũ kĩretwo smart driving license, ũgatuĩka hena point ciaku ciagĩrĩire gũkorwo ikĩeherio ũngĩhĩtia wĩke ũndũ. Rĩu tũkoria thirikari ithuĩ ũrĩa tũngĩenda kũria maũndũ ta macio ĩgatwĩtaga twĩgiĩ ta anene nĩguo tũmenyage ũrĩa tũgwĩkana na andũ aitũ. Ningĩ matiagĩrĩire gũkorwo makĩhĩtũkia sheria ona ĩmwe. Ithuĩ ene kambuni kana ene chairman kana ũ matatwĩtĩte nĩ matwĩtaga mũcemanio nĩguo na ithuĩ tũkamenya ũrĩa marauga. Na makaya macio ma ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩmo maramba gũtũhe kamweke ga gũikĩria na wona twacokereria no tũrathiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Kũriganĩrwo nĩ mũcemanio Ũngĩmenya mathĩna marĩa ngereire ũmũthĩ. Ndũrĩ watigana na mathĩna ma gũkombora ina indo njirire wĩna broti ũtangĩreka gũtware gwa Shaim magũgĩgwakĩra nyũmba njega umage gwaku ũkagũtware. Wĩna broti wendaga gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana nyũmba cia gũkomborithia ũkaga mbeca, ũrabatara tu gũka na title deed ũkeyandĩkithia. Shaim International Group tũgagwakĩra. Hũra thimũ 0700820080 kana ũtũcerere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Nĩ ndĩmũũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Kiumia gĩkĩ tarĩki 21 wa Dithemba mwaka ũyũ, nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka, tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu, kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Jehova Ngai mũrũĩrĩri ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake arokũrũĩrĩra. Nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutini Church Kiambu, kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ũtanakira wĩ mbere ya Ngai uge tu wa kĩhoto, ririkana hĩndĩ ĩrĩa agũtambũrũkĩirie guoko agĩkũnyita akĩgiria ũgwe. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy? Ah, baby boy! Nie getwa Jonato gĩkonyore. Na niĩ ngetwo Seth the Fiesta Girl. Tũkũrehagĩra tabarĩra ya mwĩgangaro. Na mambura-inĩ maya ma thigũkũ tũrenda kũmwendithĩria Merry Christmas and a prosperous new year. Nĩ ndonire ngari ithatũ, nĩ ndonire. Njanjo nĩ cia bata mũno na nĩ igiragĩrĩria mĩrimũ na ikuũ na njĩra nene makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 18 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Wambũi wa Mũturi mena ndagĩtarĩ Kĩmarũ BM magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya njanjo rĩrĩa ũrathiĩ thabarĩ na bata wacio hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Nĩ twacokereria tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Mĩeri 3 thutha wa President William Ruto kũiguanĩra na ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET atĩ arimũ 50,000 nĩ mekũhaicio ngathĩ, nao 20,000 marutwo gĩkĩro-inĩ gĩa kũruta wĩra matekũrĩhwo nĩkĩo internship nginyagia kwandĩkwo wĩra permanent. Ũiguano ũyũ ndũkinyanĩire, kĩama gĩkĩ gĩkĩruta mũkana wa kũiga mĩro thĩ. Ũiguano ũyũ wakinyanĩirio mweri wa 9 rĩrĩa president acemanirie na arutani matanyihĩire 10,000 thingira-inĩ wa Iregi. Mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori na mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Omboko Milemba morotete rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC na kuga nĩruo rũrũgamĩtie kana rũrũgamĩte gatagatĩ kao na gũkinyanĩrio kwa ũiguano. At State House Nairobi, the president did commit that according to the way, according to the number of teachers, the 25,000 teachers being promoted was just too little given the number of teachers and the kind of outcry that the teachers have had over the years. However, the union is concerned by the slow pace of action on all the other issues. In particular, we were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers during the upcoming supplementary budget, which is due by the end of January. La kupunguza muda wa kulipa CBA ya walimu kutoka miaka 4 mpaka miaka 2. Na hii tumeambia tume la kuajiri walimu kwamba waweze kuandikia Treasury barua mara moja ili kuweza kuuliza hizi pesa. Waweze pia kuandikia Parliament kupitia katika ile kitengo cha Committee of Education ili hizi pesa ziweze kupatikana tunapoanza mwaka mpya. Ikiwezekana katika supplementary budget ya mwezi wa February hizi pesa ziwe zinawekwa pale ili walimu waweze kupata nyongeza ya mshahara vile rais aliposema kwamba CBA iweze kulipwa kwa miaka ama miongo miwili. Ũrugarĩ wa ũteti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria gatagatĩ ka arĩa maramereria gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2027. Gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩ arutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa makoretwo makĩmwagĩra kĩene kĩng'ang'a-inĩ, akiuga we ndekũthingithio nĩguo ambe atige kũrutĩra mũingĩ wĩra, no ihinda rĩa ũteti rĩakinya nĩ agacemania nao kĩharo, ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Thikũ nini thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kĩrĩga kuoneka gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, Gavana wa Kiambu nĩ acokete kuo. Hamwe tareke nyone andũ atũhe guoko ũguo mũndũ othe wĩna Kĩmani wa Matangi na ũramenya nĩtũraruta wĩra ũrĩa mwega. Rita rĩrĩ agĩcerera aikari a Gatũndũ ya mũhuro itũra rĩa Gĩkure. Wa Matangi akiuga ena ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ arĩa othe maramũira. Mwokenanio na moka kũrĩa kũgeria gũthitũra thitũra nĩ mũtikamakagio nĩ niĩ, ona muona itarĩ na nyama ma kana tũmaguta, ona muona itarĩ nacio, no rĩrĩa ĩgakinya ũguo ĩtuĩke nĩ ya kũnyitanwo na maya moko nĩ makamenya ndĩ cuma. Acio nĩguo makamenya ndĩ cuma nyũmũ, tondũ moka makeyarithia harĩa makeyarithia na niĩ ngamakirĩra. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa makagerio gũkũnjikia kĩara nĩ tũkonana, kana tiguo andũ aitũ? Ona niĩ ndĩ mũndũrũme kamiri. Hatutaki uongee, sisi tuachie hawa wabunge. Hawa wabunge wamejifanya vibaya, hawa wabunge wamejifanya tabia mbaya. Si tuachie hawa wabunge sisi MCAs. Andũ acio ithuĩ tũwiga tũtigĩrwo gavana ambate rũgongo, ithuĩ matirenda kũmũhaka gĩko, kaĩ ithuĩ tũtingĩtigwo tũtirane nao. Kia mwaka wa 2027 mweri wa gatatũ ngakorwo ndĩ rori igũrũ ngĩmwĩra rorai wĩra, rorai wĩra, rorai wĩra. Oho augĩte arĩa othe makoretwo makĩmũikĩria mĩguĩ ya kĩũteti marenda ore njĩra atige gũkinyanĩria marĩa erĩire mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Erire andũ gũtirĩ siasa ndĩrahũra mwaka ũyũ tondũ ithabu rĩakwa ndarĩkire itanaingĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ngĩũka gĩtĩ gĩkĩ niĩ ndamũheaga kura nguĩte kabuku getagwo manifesto ya Wamatangi, na kabuku kau ndandĩkĩte maũndũ marĩa mothe ndĩrenda gwĩka. Nĩ ngwĩkĩra matawa marĩa matarĩhagĩrwo metagwo ma solar, ngiuga nĩ ngwaka maũndũ ma barabara, ngiuga nĩ ngwaka macukuru, na nĩ wĩra ũcio ndĩraruta. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũteithia aikari na mbembe, mboco na bataraitha na indo itiganĩte cia kũhanda kĩmera gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Kũngĩ nakuo thirikari nene oro hamwe na iria cia kaunti nĩ irabanga werũ tabarĩra cia mwanya cia ũrĩmi iria ihũragwo njeki nĩ bengi ya thĩ na ihenya o ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũng'ethanĩra na wagi wa mbura ũrĩa ũracangĩra ũnyihu wa irio ũrĩa ũgũmĩire mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria thutha wa gĩikaro kĩa mwanya na kamĩtĩ ya ũrĩmi ya kanjũ ya magavana, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari cia kaunti na ya kĩbũrũri inyitanĩre gwetha kĩhonia kĩa wagi wa mbura. Gũkinyĩria rĩu kaunti 13 igũmĩirwo nĩ wagi wa mbura na itanyĩtwo kũgunĩka na irio, maĩ ma kũhũthĩra oro hamwe na ma mahiũ na indo iria irabatarania na ihenya. Agreed, and we have faced this situation and agreed this cannot be what we are going to be doing every time there is a drought. And we have agreed on some measures that we believe are going to be more permanent in substance. And each county, we have agreed that the counties are going to assess what actually we need to do in each county. For example, if it is building the feedlots, if it is the storage of material for silages and hay and so on and so forth, that the counties will assess, determine where these mitigation measures and where the location of some of those things will be, so that in future we can prepare ourselves in advance, because we know for a fact, as sure as day follows night, if we have got a bumper harvest, we are also at some point going to face the biblical drought at some point. So we have discussed this issue in a manner that that allows for planning into the future and looking at ways and means of having a more permanent solution. Current expenditure is not what we really want. We really want these programs to directly affect the farmer if he's purchasing, for example, having feedlots. We want the money to go and be put in feedlots. 85 to 52 to 15. If it's a matter of building water dams, we want the money to go and build water dams. Because again, when you look at a budget that is talking about capacity building, I think we have moved away from there. And that is the emphasis, that at the end of it, the farmer must be at the center of what we are doing. We have discussed that these programs and other similar programs will also be structured to support equipping of those type projects so that they do not just remain completed and without being functional. And again, I want to appreciate the minister and his team for also taking that aspect into consideration. Trufena Muthoni na uria wiriga kwandikithia rekodi ya thi ya kuhimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 72 riu njata yake ithiite na mbere na gucangarara thutha wake kuheo mweke wa guthoma hatari marihi cukuru-ini wa Mount Kenya University. Hindi ya igongona ria githomo thukuru-ini uyu kuria Muthoni anyititwo ugeni, urugamiriri wa cukuru uyu ugite kumana na ucamba wa Muthoni ekuheo mweke wa guthoma kothi o yothe angienda atekurihio ta uria Maina wa Kihara aratariria. Trufena Muthoni uria ni mwiritu wa ukuru wa miaka 22 na uria wiriga gubunja rekodi ya thi ya kuhimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 72 ari ta njira imwe ya kuonania wendi wake wa maria maturigiceirie. Riu ni atugitwo na mweke wa guthoma hatari marihi thukuru-ini wa University wa Mount Kenya. Trufena ahetwo mweke wa gucagura kothi iria angĩenda guthoma thukuru-inĩ ũyũ na wona acagura akorwo akĩrĩhĩrwo mbeca ciothe na oho kũheo ũteithio ũngĩ wa kĩmbeca ũrĩa angĩkorwo agĩbatara kwa ihinda rĩrĩa agũkorwo agĩthoma. We have given her even the university prospectus so that she can look through, see what she qualifies for and what she wishes to undertake. We therefore at the Mount Kenya University Foundation shall facilitate her in terms of ensuring that once she registers, the university takes up the responsibility of financial support that she would need in terms of a full scholarship offer. Mwena-inĩ wake Trufena acokeirie ngatho cukuru ĩyo nĩ mweke ũcio akiuga nĩ athomete maũndũ maingĩ kũrĩ andũ na kũrĩa marĩa matũrigicĩirie na rĩu nĩ ihinda rĩa gũthomera kĩrĩa atũraga eriragĩria nĩguo gwĩkĩra hinya wendi wake wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na gwethera kĩhonia moritũ marĩa matũngaga marĩa matũrigicĩirie gũkũ Kenya na gĩtarũ kĩa Afrika. I'm truly honored and grateful to Mount Kenya University and the Mount Kenya University Foundation for this scholarship. This opportunity is a powerful reminder that when young people step out in purpose, their efforts are seen, valued and supported. Oho Trufena nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mogarũrũku harĩ ũkũria wa bũrũri na mũno makĩria rĩrĩ ũgarũrũku wa rĩera ũthiĩte na mbere kũgũmĩra gĩtarũ kĩa Afrika kuona gwĩka ũguo nĩ gũgũteithĩrĩria gũthomithia mũingĩ bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. I've already created an impact and I've grown inside the environmental activism and everything, so I'd love to take that in an academic perspective to also gain more knowledge, research. It's important to also have some, information from books to see things in different perspectives and to also add to your knowledge. Because I know a lot from, learning from people, so socializing with people who have knowledge and others. So right now I'm ready to also acquire knowledge from books. This is very clear that the young people have taken their space. And I do not need to belabor that point because Trufena has said it. And she has said it's timely, and she feels what she has done, she is doing it for the country, good of the country, and she is representing the young people. Trufena ũrĩa ũhandĩte makĩria ma mĩtĩ 11,000 gũkinyĩria rĩu augĩte ũthũkangia wa rĩera ũcũngĩrĩirio nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki akiuga itanya rĩake nĩ rĩragomana na rĩa president rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. So I believe that I'm using this platform and the platform that has been created by our president, because right now I'm the advocate for the 15 billion trees campaign in Kenya. So definitely you expect to see me around influencing other people. They're already influenced by what I've already done and what other people are doing, because we are so many people, advocates, doing different things. So we're just going to create this impact and just make it action now. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Thengio Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Gĩkundi kĩa andũ arĩa magũraga ngari nja wa bũrũri nĩ mokĩrĩire rĩendekithia rĩa ũgũri na ũramati wa ngari, makiuga rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũhotomia wonjoria wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na andũ aingĩ kũũrwo nĩ mawĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũngania mawoni ma rĩendekithia rĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Peter Otieno augĩte thirikari ĩrĩ na njama hithe na kaunti ya Mombasa nĩyo ĩkũhutio makĩria wona rĩendekithia rĩrĩ rĩahĩtũkio mbunge-inĩ ya bũrũri. Because the local contents, if these people are doing manufacturing and assembling, what are the parts that we are putting in, adding value to those manufacturing or assembling? We don't have. So can we start with these parts first? Then after starting with the parts, then we continue until now we start manufacturing. So my stand on the perception that this bill will kill the automotive industry and specifically the used vehicle importation is a lie, because this bill does not intend to touch that particular segment. It intends to organically grow the automotive assembly industry, and the automotive assembly industry is actually greater than just motor vehicles. We have tuk-tuks, we have motorcycles, and now we are having electric vehicles that are coming in play. So what this bill intends to do does not relate. If you look at the entire bill, you will not see anywhere where it talks about affecting second-hand vehicles. Na tunajua kwa sababu ya uchumi wa Kenya wanahitaji bado second-hand vehicles. So with time, probably that will happen only when the industry has grown. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa marendekithia watho wa kũramata makanitha, akiuga watho ũcio nĩ wa kũhinyĩrĩria makanitha ona arũmĩrĩri. Maugĩte thirikari ĩbataire kũhĩtana na makanitha marĩa maraheana mathomo mogomu ma ndini handũ ha kwambithia kanitha ciothe nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ amwe. Rĩu marenda mbunge gũteanĩria watho ũcio na oho kũhe kanitha kanya ga kũrĩithia andũ hatarĩ na kũhatĩrĩrio. Tungependa tusimame na tuambie wanasiasa wote ambaye ni Wakristo wasimame, hii bili tupiliwe mbali, kanisa ikuje na bili yake ambaye inalete isilete uhasama between the government and the church. Kanisa sisi wenyewe tunaweza jiandikia vile tutafanya, tunaweza mtoa Mkristo yoyote ambaye anasumbua. Tungeomba sana bilu hii ikuwe separated. Katika constitution ya Kenya, constitution yetu imetenganisha state na religion. Kwa hivyo kama vile katiba ime separate state na religion, tungependa state ipatie religion nafasi yake. Hii bill iko kinyume na kanisa, na ndio manake tumekuja kama wachungaji wa fellowship ya Kajiado sema kwamba hatuko na serikali katika hili jambo la kupiga kanisa na kuregulate kanisa. Huo ndio msimamo wetu kama wachungaji wa mji wa Kajiado. Thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩ yanĩrĩire kũrũgamia kandarathi iria itarĩkĩrĩirio na makĩria kũrĩ ene kandarathi arĩa matorĩtie kuongererwo ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria kandarathi icio. Akĩaria na andĩki a mohoro, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro augĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mathirĩ marĩa maiganĩrĩire na makĩria ma kandarathi iria ikwamĩte. Oho Mung'aro augĩte thirikari rĩu nĩ yambĩrĩirie kũiga mĩtaratara kandarathi iria ikwamĩte, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia mathirĩ. Our ranking will be very high. You can see what we are doing here. You can see the other project. We have not procured new project for now. Yeah? Because as you know, we have so many pending projects in this county. And those pending projects are pending bills. Yeah? So what we are trying to do is first to take stock, and we have started taking stock. Any building which a contractor was given and has not completed and did not ask for extension, we will cancel it. So you will see the next months. Vile labda mmesikia huko mbeleni inatarajiwa by mwezi wa 10 kupeanwa. Lakini tutajaribu kwa uwezo wetu Kwa ushirikiano pia wa county, tukishirikiana vizuri, vizuri kabisa tunaweza patia nyumba yao kabla miezi 3 kabla. Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũnyitanĩire na Caroline Wambui ũrĩa nĩ mwendia wa mũkawa mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi. Wambui augĩte arũmĩrĩire nginyo cia nyina ũrĩa ũrutĩte wĩra wa mũkawa kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na wĩra ũyũ ũthiĩte na mbere na gũkũra nginyagia akahota kwandĩka andũ ethĩ. Joel Kimani wa Njuguna no atwarĩrie riboti ĩno. Mwena wa Kawangware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi tũcemanĩtie na Caroline Wambui ũrĩa ũrokaga wĩra-inĩ wake wa mũkawa kĩroko gĩa thaa 10 kuona kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Niĩ njũkĩraga ithaa rĩa thaa 9 ngakuo nĩ nduthi thaa 10 thaa 9:30 by thaa 10 ngoragwo wĩra-inĩ hakwa. Ngokora aruti a wĩra nao makambia gũkinya thaa 10:30 nginya thaa 11. Kumania na hau tũgatũmana indo thoko. Twatũmana indo thoko tũgoka tukambia gũcitayarisha na irĩtu akwa wĩra. Wambui ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2020 akĩrũmĩrĩra nginyo cia nyina mũmũciari ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ndambĩrĩirie wĩra wa mũkawa 2020 na kĩrĩa gĩatũmire nyende kũruta wĩra wa mũkawa nĩ kumana na mami witũ tondũ nĩ arutĩte wĩra ũcio mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩ twamũteithagio na mahinda marĩa twakoragwo cukuru, twaumaga cukuru na tũgoka tũkamũteithĩrĩria. Rĩu mathĩna marĩa mũndũ mũnini tani akoragwo agĩcemania namo nĩ gũtinda no ũkĩrire ũtukũ thaa 9 nĩguo wone customer, tondũ rĩu wokĩra mathaa makĩte ũgũkorana na andũ aingĩ arĩa mokĩrire, kila mũndũ okĩrire kwĩyethera. Okorwo nĩ wokĩra kĩndũ thaa 1 ũrakorana na andũ ta 10 nĩ mokĩrire ithaa rĩu, no rĩu ũngĩũkĩra gĩthaa gĩa thaa 9 kana thaa 10 ũrakora andũ arĩa mokĩrĩte nĩ wanini, rĩu mangĩkauga nĩ gũkinya rĩu ũkoragwo wendendetie. Wambui augĩte kwambatĩra gwa thogora wa indo nĩkuo kũhatĩrĩirie ahũri a biacara aingĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria ona makĩria. Maũndũ ma biacara ya irio kĩrĩa ndĩrona gĩcenjetie nĩ indo kũgĩa goro, tondũ ũrĩa twagũraga indo na hau kabere thaa ici nĩ icenjetie mũno, tondũ nĩ ũroka ũgakora nginya nĩ ũragũra mũtu okorwo nĩ ũmwe ũragũra ciringi 200 ma ciringi 150, na tene nĩ ũngĩathire nginya ũkore mũtu wa 100 na ũkorwo wĩ comfortable. Kĩndũ ta cukari nĩ wongererekete, twamenyerete cukari wa ciringi 80 thaa ici wĩ 140. Wambui nĩ arĩirie mbeũ njĩthĩ hamwe na arĩa matarĩ na mawĩra. Wĩra wothe ũmũrĩkagwo na ciringi, ũngĩkorwo wĩ mũihũru mũhuko rĩ ona ũheo wĩra wa gũthambia ona indo icio rĩ ũkũigua wĩ mũkenu tondũ hwainĩ nĩ ũkũinũka na mbia. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mũndũ harĩa ona onokorwo nĩ wĩra ũhana atĩa arute, bata nĩ arona mũcara na nĩ arona wĩra wa kwĩrũgamĩrĩra na nĩ arona mbia cia kwĩrũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa atumia arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya kana taũni-inĩ ya Merit kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa matunda na mboga matũũra-inĩ mao, na kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mother to Mother Support Group maugĩte ũrĩmi ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie harĩ kũrũa na ng'aragu. Rĩu marahoya ũteithio nĩguo kuongerera ũrĩmi ũyũ. Maugĩte ĩka ĩno ya mũgũnda ũrĩa ũhũthĩkĩte kũrĩma irio ici nĩ ũteithĩrĩirie ciana harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ na oho kuona irio cia o mũthenya na kũhota gũkinyanĩria mabataro mao kumana na kwendia irio ici. We are supporting 15 women here and mother to mother support groups. So we picked one group and we started training them on climate smart agriculture farming. We started last year. Faidika sana, tunatoa fresh kwa shamba yetu. Alafu tunapia hata watoto. Mbeleni tulikuwa na watoto wale wako malnourished, lakini saizi at least tumeendelea, hakuna malnourished kwa group yetu. Hata mbegu hapa, yani mboga hapa, mboga ambayo inatakikana ni ngumu. Sai hata wasiponunua nyama, Ni sawa tu, ni kama umekula nyama, kwa sababu kuna marawe, kuna watermelon, kuna butternut, kuna pilipili, everything here. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro mĩaraho twambe tũikĩrie wona twacokereria tũgũcokereria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cagũra Heritage Mabati Mills nĩ ũndũ wa mabataro maku mothe ma kũgita nyũmba. Twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangĩ maingĩ. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Kwĩgĩra ndiũĩ ingĩkĩte atĩa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 811 star 496 hash. I am done with you, woman. Sign up those divorce papers. Sign them at Mashotumano. Gosh, wandeithia ngũteanĩria cira ũyũ. Ona nĩ wega mwathi igoti-inĩ na gavana mũtikũhota. Stress yandĩkĩtwo ũthiũ-inĩ waku wothe. Ũhoro wa mbeca ũkũhete stress takĩ. Ũrakũrĩa kumana na kũu thĩiniĩ. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Murang'a County, Ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mĩaka 10 ya gũikarania, gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government, tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Na niĩ says the Fiesta Girl aka the Energy Queen, tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona niĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ĩta MC waku Mũgithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live kuma thaa 4 cia ũtukũ mpaka rũciũ. Tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Na tukiingira iharo-inĩ rĩu Kenya ĩmathĩte ngoga 17 macindano-inĩ ma mbeũ njĩthĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Angola. Athaki a thĩ wa mĩaka 17 timu ya mũthako wa handball ĩrĩa ĩthakagĩrwo mũthanga-inĩ nĩyo beach handball makĩongerera ya fedha mũthenya wa ira. Timu ĩno maragũthirwo final nĩ Senegal na bao 2-0 na gwĩkĩra mondo ngoga ya fedha. Rĩu coach Evans Owino akiuga nĩ marathomire tũmaũndũ tũigana ũna, gũkũ president wa NOC Shadrack Maluki akiuga rũciũ rwa bũrũri mũthako-inĩ ũyũ rũrĩ moko-inĩ mega. First half wasichana wamecheza vizuri, but second half tumecheza vibaya sana. Hatukucheza vile tulikuwa tumeexpect. Nadhani imetokana kupanic. Wasichana wamekuja ka lose morale kulingana ile first half vile imeenda, but tuta pick from hapo. Next championship tutaenda tutajirecollect. Tukienda next championship nadhani tutakuwa tuta recruit more players katika team na tutafurahisha Kenya. The game was fantastic. Mchezo ulikuwa poa kabisa. Watoto wamejistahili kabisa. Kuwa namba 2 katika Afrika katika mchezo wa handball, kuchukua